na tugakorwo na ibada nene muno ya mahoya, kigoco kia mahoya, tukagoca Ngai, tugacoka tukahoya, tukagoca tugacoka tukahoya. Ugo we muthenya wa Sunday tukagereka tugie date tucemani haria Kasalani kanitha wa Synagogue of Hope Church kwambiriria thaa 4 nginya haria gaturumo ka hwaini. Tunengere Ngai muthenya ucio tumure ni agiriire na ugoka na twarafa tondu ukuigwa kigoco live ni gigakorwo kuu ri riu ugiukate na citagwo ndu mithece ndukanaguka na cia mithece tondu ni ukagoca muno o hamwe ni ugacoka uturie maru muno tuthathaie Ngai ni tondu mwathani atuhonokete tatara corona ino andu aria kuite thiini wa bururi wa Kenya, andu aria kuite thiini wa thi yothe, na we wi muoyo tatara maundu maya ma mirimu ino marokire hihi mararehe kihukanio na gwaku kuri na thayu wira waku uri o sawa, maundu maku mari o sawa, ona we maundu matanako mega ri itikira muthenya wa Sunday tugie date ati kuria Synagogue of Hope Church ni tugacemania kuo twambararia ritwa ria Jehova tumwire ni agiriire na tondu ndirenda tuigire ndungata ya Ngai iria gutunyita ogeni muthenya wa Sunday riu horera o hau no nyambe ndihe thiri wa kambuni twinayo thiini wa tafariri no ya Kigoco Live gwira kambuni ta ici cikoragwo hamwe na ithui ni tukenaga muno kambuni iretwo Farmer Hold Limited marendia migunda kundu kuretwo marakurehera mugunda kana marakurehera garden iretwo Sunrise Garden mukure matu phase 4 barabara-ini kundu kwega muno waigwo kundu ni barabara-ini umenye ni barabara-ini na ni hakuhi na handu hetwo Kibandini Masinga bypass ehutitie rami uguo ni kuuga ati mugunda uyu uhutitie rami uyu urareherwo ni Farm Hold na thikiriria marawita Sunrise Garden na riu ri broti cire maraciendia 50 by 100 na radio ciringi 100 ria 79 79 na ungikorwo ndungihota kuriha mbeca icio theri marakwira uke na 50 ici ingi magakuhe mwaka mugima hei haha ni hega ici ingi magakuhe mwaka mugima na mena discount kuria kuretwo marugura wagura cash maundu megukorwo mega muno tondu ni ukuonio kundu kwega muno na kuona broti ciri ni o muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi ona manini uguo ni kuga atiriri waraniria na Farmer Hold nduri hindi ukurihio marihi maguthi kuona broti ino ta mahurire namba ici cia thimu cia 0700 670 220 na no mahurire namba ingi ya 0700 667 922 andu amaretwo Farmer Hold Limited marendia kundu kuretwo Sunrise Garden matu phase 4 handu barabara-ini Kibandini Masinga bypass ehutitie rami na broti ciri ni 50 by 100 na radio ciringi 100 ria 79 na no urihe kahora na kondu na mbeca ciothe wigirire 50 marakwira urihe na mwaka mugima na discount menayo uguo ri kirio gwikari mahurire namba ici 0700 670 220 na no hure na begi ya 0700 667 922 andu aya niwe metereire nigetha mwananirie na niwe ni prime kundu barabara-ini kundu ehutitie rami riu nigetha tuigire ndungata ya Ngai reke ngikuria atiriri thimu yaku ira ria rugambi ruhana atia getangirira rwimbo rugaga kigongona njaririria kigongona kigongona njaririria oya thimu yaku hinye rugambi rugire thiini wa thimu na gwikira rugambi rugwiraga hatiri kindu na kimwe ukurihio ona kibata ni thimu yaku iko na ciringi imwe wone rugambi ruingira nigetucokererie na ndugatere gutunyita ogeni muthenya wa Sunday kuria Synagogue of Hope Church nigatuthina mbere na kigoco na kwamukira message cia aratara maratutumira na kuguo nja. We mwega ni ndakugeithia nie njitagwo Martin wa Janet rwimbo ruru kigongona njaririria ni ngwenda ruingire thimu-ini yaku arata aku aria wendete muno makaigua ati kigongona njaririria ta hihinya thimu yaku *811*335# ati ugwikatia ukuhinya thimu yaku *811*335# rwimbo kigongona njaririria ukuingira thimu-ini yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio
ciumite thiini wa Biblia ati kigongona njaririria kigongona njaririria. Anti sana goko ni Kameme TV muthigi wa ruriri na ngona message ni nyingi muno cia ndora meterire kiugo kia Ngai mundu witogacoka kuma Kiambu Paulo Mufea no gakinjira nguhere Bishop Jane King'ori pole sana gutigo ni sister yake Martin Gisinta kohana atia my brother wakiwa jitaire neno muno Eunice Mata unangojea neno Jane Maina kuma kure kanitha wa first born kure gwitwo Murang'a na Nyeri othe na ugithiria Bishop Judah all the MK Kikuyu nijo mitambo-ini muno baba washira kuma Kirinyaga ona Bishop Jane na niko ndai kuhe pole ndo agwitwo sister yaku Ajira Maina ikaro hau nawe kuria rwathia no gakiwa ngeithia Bishop Judah othe ndakimageithia ni tondu guku gwiraga ni Kameme TV muthigi wa ruriri muraya witu ndigutambũrire ona Maina wa OTC wakinjira niko ndani na ngoja neno Pastor Mwatha kohana ata Kim iguaga guku Kameme FM rucini ukihunjia horo mwega tugakena gacoro wa A+ asante sana fundi Pastor Joyce fundi karibu sana Apostle Joshua asante sana Musa Wanyama kura Roiro Muna Jomo asante sana na gakiririkana hiki mweri 29 tugakorwo tukirio mucere wa kumuna Jomo mutangathi twendete wale mokorino ka hapo ona muini twendete Mwagitha Kayo ka hapo na Mwagitha Kayo Sunday wagwa kwa Apostle Teresia nyina wajehia kanitha wa ACK kuria Kasarani nyina wajehia muthenya wa Sunday gotangiuka tuthathaie Ngai haria Kasarani kanitha wa synagogue nigetha nginya andu ndikimere u niwe shabiki wa Kameme wa magu Kasarani uguo nyina wajehia wega nirakunyita ugeni Archbishop Amos Wainaina Pastor Kamau wa KAG Sadi Wanyaga thank you Reverend Dan wa Mariamu ari othe nare mathina ndebe na gutumari ni nguthi na mbere na kumutambura ni tondu ngwira guku ni mucii wa Kameme TV muthigi wa ruriri riu karibu sana Apostle Teresia Wanjenga wabere tukenete muno ni tondu ni twiriga gutukaribisha gwaku kihunguro gia kanitha kinene muno na tukionania live kuma thaa 7 nginya thinacara na riu ni ucokete guku Kameme TV ukona ti kuiganu ni tondu ria wendete Kameme TV no ria wendete kigoco no ria wendete ruriri rwa bururi wa Kenya ugathondeka mahoya makuhoera bururi witu wa Kenya makuhoera micii itu makuhoera mawira maitu makuhoera maundu maria mothe turagerera ucio akindu wa bata muno niguo Martin riu nani gakena ni tondu wa kuona Kameme TV niyo ingimemere kiigongona riu riaku na oho timu ino ya kigoco ukona yagirire gukorwo ikanitha-ini waku undu ucio ndingiukua tari itheru ingiuga Ngai akurathime ona gutu support karibu sana asante sana Martin amen na njokie ngatho muno kwi Ngai ona ni kuhe ithenya nginyithie maguru makwa guku gwa Kameme na ningenete muno ni tondu Kameme kugerera Kameme ni tugukinya thi yothe amen na kugerera Kameme ni tugukinya Kenya yothe amen uguo nani ndiroya tari kawaida kuheo platform kundu guku onawe kunjitikiria tabarira-ini no ya kigoco njuke undu umwe ungenagia Martin Ngai ugaga aikaraga kigoco-ini kia andu ake hallelujah uguo niguo Biblia eroiga uguo ndaikaraga mahoya-ini aikaraga kigoco-ini kia andu ake hallelujah koguo hindi ria andu maragoca Ngai kuu nikuo Ngai akoragwo ona okorwo ni tutangathite mahoya manene muno ni tondu wa bururi witu ni turetikia Ngai ati kugerera kigoco iguru ni kahinguka na Ngai ni agoka na ni agathikiriria mahoya maitu na ni agatuigua thiini wa ritwa ria Jesu riu itanaingira kiugo-ini ri ngaribishe eroreria itu andu aria mendete Kameme ndimakaribishe kuria Synagogue of Hope Church kigongona-ini kuria gwitagwo synagogue na ni haria Kasarani hadio andu aria mekuma Nairobi ri magoka na ngari iria itagwo 17B wahaica 17B umere makuigire hadio na wauma ngari o uguo ni ukuona kibao hau kiandikitwo Synagogue of Hope Church uguo ni ndagukaribisha o kuri ori guothe ni muthenya very special to dedicate ni tondu wa kwambararia bururi witu mbere ya Ngai kuhoera bururi witu ni wira witu ta kanitha
kurugama na bururi witu uguo ni ndiragukaribisha we wendete bururi witu na we wendete Kameme kugerera Kameme ni tukahoya na andu mamilioni me nyumba ciao na matini ni wega tumere makanyitanira na ithu o kuri ugakorwo ri ihinda ria guturia maru ria kinya ugaturia maru na nigetha tukambararia bururi witu tuwambararie mbere ya Ngai na ni tukagia na ihinda ria gucokeria kinya Ngai ngatho ni tondu kinya kuona mweri wa 11 yoete guoko kwa Ngai ni kwatangathirwo maundu mari maritu kiambiriria kia mwaka no kinyagia hau tukinyite ni tuonete utugi wa Ngai na ni tuonete Ngai akidefend bururi witu oguo ithwe turenda kurugama tutangathe bururi witu ndukanangika na bururi witu ndugathira na siasa itikagwithia bururi witu ni tondu Ngai ni apapacite kurugamia na kwina mundu muoneku witikirite kurugama ithenya-ini ni tondu wa bururi witu oguo muthikiriria wakwa na mwiroreri wakwa karibu sana mweri 15 ni kiumia giki turorete ukai nyuothe tugoce Ngai na twambararie ritwa riake haria Synagogue of Hope Church na ni njui mutaratara wa thirikari no wigite wega kanitha Ngai ni arakuheire munene ugu mundu agetigire guka fata ni uke na mask ucoke sanitizer twinacio nyingi space inene muno keep distance igakorwo inene muno ndukagwo getigira na tutikaruta mask kanua mask gucia tugaikũrũkagio hanini wakuhĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ndũgakuhĩrĩrie bata ndũgakuhĩrĩrie mũndũ ũkaruta hanini nĩgetha mũgambo ũiguĩkane rĩu we ũkagoca watheru twakinya nĩ gũikara thĩ itĩ-inĩ ũkahumbĩra ucio ithu ti mũtaratara mwega biũ haleluya thank you muno karibu sana asante sana rĩu no nyende ũgayane na andũ aya o kiugo kĩnini muno o gĩa kũmathagumia atĩ mũthenya wa Sunday ũkahana karibu asante sana ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai na nĩ ndĩrenda kwaria nawe ũguo ndĩretanĩra mahoya nĩ ndĩrenda we ũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa moigĩte niĩ Ngai etha mũndũ nĩ anyonire nigetha ndũgame ithenya-inĩ tukihoera bururi witu ni tukahoera mĩciĩ ni tukahoera mabataro na ni tukagia na andu aria makarugama ni tondu wa miturire yao ni tondu wa bururi witu na ni tondu wa maundu maria uragerera ni ngwenda guthoma kiugo kia Ngai ki thiini wa ibuku ria Ezekia na ni nguthomerwo ni ndungata Ngai thomera twina apostle Ibu karibu sana Ibu thoma turathoma thiini wa Ezekieli 22 na muharika 30 handikitwo atiriri niĩ na niĩ ngĩcaria thĩinĩ wao ndore kana hihi ndona mũndũ ũngĩcokereria rũirigo ũcio nĩ Ngai ũraria atĩ agĩcaria gatagatĩ-inĩ kao kana no kuoneke mũndũ ũmwe ũngĩcokereria rũirigo nĩ Ngai agĩcaria na arũgame harĩa he mwanya mbere yakwa agitĩre bũrũri ũcio arũgame nĩ tondũ wa bũrũri Ngai ndethaga andũ 10 ethaga mũndũ ũmwe ũngĩrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa gũthaitĩra bũrũri nĩgetha ndikaũnine no ndigana kuona ona ũmwe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ũrathime kiugo gĩaku na kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na njĩra ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwĩroreri wakwa ũyũ nĩ Ngai ũraria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekia nĩ kuonekanĩte maũndũ moru nĩ kuonekanĩte ũritũ wa mũtũrĩre nĩ kuonekanĩte gwĩthĩna na Ngai agacinwo nĩ marakara na Ngai akaigua ti mũkenu na ndakenete na rĩrĩa Ngai aiguaga ti mũkenu rĩ akiuga atiriri ni egwetha mundu umwe Bwana asifiwe na riria nguroraga kiugo kiu ndiramenya ti mubango wa Ngai kunina andu ti mubango wa Ngai kwananga bururi tondu korwo acinirwo ni marakara na ndoige ni egwetha mundu ni angiauninire no Ngai ndari na bata wa kunina ari na bata wa kuiguira tha kungioneka mundu umwe Biblia eroiga atiriri ati no aurekere bururi ucio no awamuranie na wanangeku bururi ucio no autigithukanie na mbara ihoya riri ritiari ria mundu binafsi ritiari ria mundu kiumbe riari ria guthaitira bururi
Bururi witu ni urabatara mundu ungirugama eime, ungirugama eyage, no amenye bururi wake ndukwanangika. Ni nguthoma ibuku ria Jeremia ndungata ya Ngai tuthomere ni tondu bururi witu ndukanangwo ni thu. Bururi witu ni ugwitiria mbara ciothe na bururi witu ni ukuhotana. Ruciaro rwitu ni rugukora bururi mwega, ni rugukora bururi murugamu, na ni rugukora bururi muhotanu. Amen. Thoma turathoma thiini wa Jeremia 29 muhari wa mugwanja handikitwo atiriri ningi mucarie uhoro wa ati itura riu na mutwarithirie mwatahwo rigie na thayu mukirihoere he Jehova ni undu thayu uria ugakorwo itura riu niguo gatuma ona inyue mugie na thayu. Thoma ringi ndungata ya Ngai tondu ndaigua tari wega muno. Ningi mucarie uhoro wa ati itura riu ndamutwarithirie mwatahwo rigie na thayu hindi iria twahoya turageria gwethera bururi witu thayu. Yes. Niguo mukirihoere he Jehova, mukirihoere he Jehova ni undu thayu uria ugakorwo itura riu niguo ugatuma ona inyue mugie na thayu. Amen. Hallelujah. Ngai arorathima kiugo giake. Amen. Ati riria twambararia bururi witu, yes. riria tukauhoera niguo tugatuma bururi ucio gie thayu. Bururi kugia thayu ti anene makagia thayu, ti andu aria tuonaga tari wene bururi makagia thayu, no twahoera bururi witu wagia thayu ona ithue nyewe ni tukagia na thayu, ona ithue nyewe ni tugakenera uturo witu, ona ruciaro rwitu ni rugakenera maciaro ma wira witu uria twarutire riria twahoeire bururi witu. Muthenya wa mothe ni ndirenda kwaria nawe, muthenya wa kiumia ni tukambararia bururi witu mbere ya Ngai. Bendera ya bururi witu wa Kenya ni tukameneana mbere ya Ngai, na twire Ngai atwamuranie na wanangiku, atwamuranie na irumi na maundu, na nigetha acoke atangathe wega wa Ngai iguru ria bururi witu. Bururi witu turawitiria thayu na turatangatha bururi uyu ni thayu thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia roiga atiriri thiini wa Thaburi 50 kamuhari ga 5 na ni nguthoma ati ithue twahoya bururi witu wagia thayu ona ithue ni tugatura na thayu. Ni ngwenda wewe hau nyumba we uranjindorera umenye thayu wa Kenya niguo thayu waku, wega wa bururi witu niguo wega waku. Bururi uyu ungigacira onawe ni wagacira, maundu maku mangigacira ona ruciaro rwaku ni rukagacira. Tukiambararia bururi witu ona mabataro maku ni tukamambararia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Yes, Doma. Hallelujah. Uganiai aria turi wiguano nao moke hari nie acio mageire kirikaniro na nie na igongona. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ino ne Biblia roiga atiriri, ne Ngai roiga atiriri. Na riu Apostle Teresia ri uganiai aria mari wiguithanio nani. Hallelujah. Ugo niguo Biblia roiga o acio ndageire kirikaniro nao na njira ya kuruta magongona. Acio nio Ngai araria iguru riao akoiga ni monganio ni moke hari we tondu acio nio ekuiyira thiri, acio niwe kwaria nao na acio niwe kurikanira nao. Biblia ni roiga no uthome ringi maigue wega. Uganiai aria turi wiguano nao moke hari nie acio mageire kirikaniro na nie na igongona. Acio mageire kirikaniro na Ngai na njira ya igongona. Biblia roiga uganiai kuri nie aria mari wiguithanio nani. Koguo ti andu othe ni aria mageire wiguithanio na Ngai na njira ya kumurutira igongona, aria metanitio na Ngai, aria mamenyete uhonokanio wake, aria moi ati bururi uyu wi moko-ini ma Ngai, aria moi ati na magetikia ati bururi witu ndugathira, bururi witu ndukanangika, na bururi witu ni twara ndumiriri ino thi yothe. Ni tondu Ngai ni aritie na nikio ni turoka hamwe nigetha bururi witu utuike wa kuruga, nigetha bururi witu ukinye ndumiriri thi yothe, na nigetha bururi witu uhonie thi yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni aririe na anabii na akiuga bururi uyu ni ugachibuka anabii aria magatuma thi yothe kugie na uhonokio. Nirenda gutangatha thiini wa ritwa ria Jesu
ihinda nĩ ikinyu na nĩrĩo rĩrĩ atĩ revival nĩ kwambĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no nabii nĩ ũgũkinyĩra thĩ yothe kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũhonokia thĩ yothe kũgerera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wewe hau na we ndungata ya Ngai ũtarĩ ũrambĩrĩria kwĩharĩria ambĩrĩria kwĩharĩria nĩ tondũ Ngai nĩ okĩte nĩ araharĩria mbũtũ nene ĩrĩa gũthiĩ thĩ yothe ĩrĩa gũtenyera thĩ yothe ĩthiĩ gatangathe wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri witũ tũrawĩta thayũ nĩ tondũ wagĩa thayũ noguo tũkauma na thayũ gũkũ na tũumagarie thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh yes, amen. Bũrũri witũ tũratangatha thayũ. Yes. Bũrũri witũ ũngĩaga thayũ gũtingĩikarĩka. Bũrũri witũ ũngĩaga amani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikara ũguo ũikarĩte. Ona kũhunja ũguo tũhunjagia bũrũri ũngĩaga thayũ. Andũ nĩ maronire mwaka ũyũ wa 2020 ona tũinĩrwo 2020 2020 no kũrarehire na matisho. Nĩ ũrakorire he maũndũ mararũgamire na andũ nĩ maramenyire Ngai no. Oh yes. Arogamĩtie nginya athamaki magaikara nginya nyũmba. Arogamĩtie nginya atongoria magaikara handũ kona-inĩ. Nĩ tondũ Ngai no ende kũmuonia thĩ yothe we nĩwe ũ. Ũguo nĩ wega kũmenya atĩ thĩ ĩno Kenya thayũ nĩguo wa bata mũno. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũgĩtumũra kanua gaku nĩ wega ũthingate thayũ. We mũtungatĩri ũkĩaria o handũ hothe nĩ wega ciugo ciaku cikorwo ci cia thayũ. We nawe mũtongoria wa handũ o hothe nĩ wega ũkĩaria ciugo iria kwaria ugatigĩra ciugo ciriraria ciĩna thayũ thĩinĩ wakwa. Nĩ ciugo ciraingĩra harĩ niĩ no ndũkagerie kũruta ciugo cikũrarakia andũ matũ, ciugo cigũthũkia bũrũri na ciugo cingĩthũkia thayũ wa andũ tondũ Ngai nĩendete thayũ na kĩrĩa atigire oiga erire arutwo ake makĩmũria Mwathani tondũ wathiĩ rĩ baba makĩmuona athiĩte Johana akĩmũria rĩu rĩ tondũ wagĩthiĩ rĩ meciragĩrĩria no matigĩrwo merwo makari nĩndamũtigĩra manyũmba nĩndamũtigĩra mbeca nĩndamũtigĩra. Kiugo kĩnene mũno kĩrĩa Mwathani atumũrire kanua gake oigire ndamũtigĩra thayũ nĩguo ndamũtigĩra tajira kiugo kĩrĩa kĩnene mũno aigire ndamũtigĩra thayũ. We nawe mũthũkia wa thayũ nĩwe ũ, we nawe mũnini wa thayũ nĩwe ũ. Tũrahoya thayũ na nĩ thengiũ Apostle cia Wanjenga ĩyo yuma tũthiaga kũrĩa bypass ũkaigua andũ magĩtwara mendagia tũnyama harĩa mena tũhuti na nĩmendete mũno bypass na nĩ macambĩki maitũ mũndũ mathĩ ũiguaga mera mũndũ majaneti ũkangonjithie rĩu mũthĩ nĩ kũonjithio na mũthenya wa Sunday tondũ niĩ Martin wa Janet ngakorwo live kanitha-inĩ ũcio twĩna timu ĩno tukainaga twagoca watheri tugacoka tugathiĩ thĩ. We maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya we nĩwe ũĩ, maũndũ marĩa ũragerera mĩtũrĩre-inĩ yaku we nĩwe ũĩ, ndwari ĩrĩa ĩkũrĩte we nĩwe ũĩ, mũciĩ waku mathĩna marĩa makoretwo kuo we nĩwe ũĩ. Apostle Teresia Wanjenga hĩndĩ tũraragia nake mũthenya ũngĩ aranjĩra erire andũ matume request cia maũndũ marĩa mothe marakorwo makĩgerera na ndĩrarĩ kuo gwake ira ndĩrona maratathi maihũrĩte gwake kĩgongona-inĩ gĩa synagogue ũrĩa andũ mena mathĩna atĩ arenda kũhoerwo mũciĩ wake ũyũ nake anyuire mũciĩ ũyũ nake mũthuri ciana ciake titũraga ũyũ nake matihikaga aya matihikaga atĩa maũndũ mau mothe we nawe rĩ hihi nĩ ũĩ nĩ marĩa ũragerera mũthenya wa Sunday reke tũgĩe kĩrĩko atĩ kĩgoco gĩkĩ nĩgĩgagũteithia mũtũrĩre-inĩ waku na tũkagoca Ngai tumwambararie tucoke tugarure bũrũri witũ tondũ ithuĩ twĩ ndungata cia Ngai na twĩ haha nĩgetha rũrĩrĩmĩ rwitũ rwarie cia thayũ nĩgetha atongoria aitũ makĩrũgama harĩa mokoiga kĩgoco nĩ kĩrehete thayũ ahunjia nĩ marehete thayũ nĩ twake na Apostle mere rĩu ũrĩa magoka no merĩre kanitha na rĩu tondũ nĩuma kĩonjo rĩ he mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria ũmahe namba nĩgetha direction yothe magakorwo
makimetodi kwenda andu amagatira no konero makaima kuri na karaihu ni moke tugoce Ngai niguo Martin ni ngwenda kwariria mwiroreri wakwa ngwire kigongona kia Ngai ni kiaragia hindi iria twahoya na tweiturura mbere ya Ngai kigongona-ini giake ni kiaragia bururi witu ni ukuhona bururi witu ni ukurugama no na bururi witu ukihonaga onawe ni ukuhona onawe ni ukuohorwo onawe ni ugutigithukanio na bara ni ngoretwo ngiamukira mahoya mandu no nawe ugoka muthenya wa kiumia ni ngwenda ugoka kuite mahoya maku matano mari ukoretwo rugamitie mbere ya Ngai ni tondu wa muturire waku na ni tukamaigirira kigongona-ini kia Ngai na kigongona ni kiaragia ni tondu kigongona ni kiri muoyo na kigongona ni kiigua kigongona kia Ngai ni gigakwariria na kigongona kia Ngai ni gigatuma ume kombo-ini thiini wa ritwa ria Jesu ni ngwenda gukwira Nairobi oe namba ngari etagwo 17B ikurehe Kasarani o kuri ugakorwo kiuma wakinya itura ria Kasarani uria hadi uniha uria hadi uniha na wonio hadi yo ni ukuona gibao kiandikitwo Synagogue Church wona gibao kiandikitwo Synagogue Church karibu sana ni ugakora timu yothe ya kigoco eko studio muthenya ucio rucio ni okay itikahingurwo guku gugakorwo gwe kuhinge andu othe magakorwo kuona makari manene makameme muthenya ucio magakorwo kuria Synagogue Church uguo ni ndirenda gugukaribisha na ngwire kigongona kia Ngai ni gigakwariria thiini wa ritwa ria Jesu riu ni ngwenda tuhoe na itana hoya nguhe namba ya thimu nigetha in case ungibatara gutuma mahoya kana ungibatara kuria direction ni ngukuhe namba yakwa ya thimu ni 0722 33 7140 0722 33 7140 namba iyo ungihurira thimu nayo ni kunyita na ningakuhe direction kana ndu othe ungienda nitukwaraniria na Ngai witu ni egwika maundu manene hoya mundu wa Ngai mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarekereria kiugo giaku Ngai nigetha kirute andu aku kombo-ini mwathani kuria tutaronete wega waku bururi-ini witu ni twahoya ihinda riri uturekere na witikire mwathani tukirugama ithenya-ini ihoya ritu rigetikirika mbere yaku na aria magoka matitikite mirigo mwathani ukamaura aria magoka makinyite muico mwathani ukamahe kiambiriria aria magoka mari arwaru mwathani ukamahonia aria magoka mari ohe ukamatangathira kuohorwo aria magoka mwathani mathinikanite ni ndahoya ukamaringira kiama ni ndahoya ugatuma maine rwimbo rweru ni ndahoya mwathani ugatuika wa kumahotanira thiini wa ritwa ria Jesu Amen. Asante sana Apostle Cia Wanjenga na Martin Jacinta aroria wathoma ibuku riu wathoma mabuku matatu ndona wathoma mabuku matatu ndathoma mabuku matatu Ezekiel 22 andika Martin Jacinta Ezekiel 22 verse 30 na Jeremiah 29 verse 7 na ndongerera ringi thaburi 50 kamuhariga ithano wonderful na Martin tanathie ndukijitekerie hepore ndungata ya Ngai mamihe Bishop Jane udakwira Bishop Jane ngwire ihoya twina rio nitukurugamirire na niturahoya muno ni undu waku Ngai amumiririe na Ngai amuhotanire ni undu woguo mutigite ni your sister na ndararwarite no gikuo kia ngafura ni tukuhoya na family yanyu nigetha Ngai amwikire hinya na Ngai amuhotanire na mathiko mekuria gugwitwo Mairo 10 Nyahururu muthenya wa Tuesday na arata Martin wa Janet na aria angi tukamutwara ni tondu ndungata itu twendete na yanoka hega tuhunjiria uguo ona mamua ona turamuhe pole sana ihinda-ini riri uguo Bishop Jane Kingori tuko pamoja sana Martin ndukijitekerie hoere studio eno wambiriria wira umuthi roho ni aguteithia niguo studio eno ni umuthi nona ni njeru na nona ni nene tondu riu ni turatanya makanitha mothe makanitha mothe moke haha studio eno niguo ona ko murinagira haha mwita kwaya gathoreki ni ndiramimisi muno kwanja nyirete gathoreki heru muigana rekia runyeki hau inyitirire rekia runyeki amu
muno rutwike riu makanitha mothe turatanya ati tuikoragwo namo muthenya wa Friday kesha nikio twage na studio neneo na management ya Kameme TV ngai aromirathima nigo tuhe studio jego riu maundu marathi magirite guku na riu hare hatigarite ri to tugithondekaga ta mirathime ndungata reke tumirathime amen inyuothe mwigukwo mundu enyitirire handu iyo hau muikarite mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho ni studio eno favora meamurire ni tondu wa kigoco na ni waturirikania ati guikaraga kigoco-ini kia andu aku mwathani oguo haha niho guikaraga haha niho ri mwathani riu ni ndahamura thiini wa ritwa ria Jesu ndahatigithukania na rumu iria ingi ciothe ndahatigithukania na nyumba iria ingi ciothe na ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe ukaingira guku atitikite mwathani ni ukamwaura uria ukaingira rumu eno ena mirigo baba ni ukamuhurukia uria ukaingira murwaru ambararia ihoya mbere yaku ni ukamuhonia thina wothe ukarugamio mbere yaku thiini wa nyumba eno mwathani ni ugeka riu nyumba eno ni ndamitigithukania na rumu iria ingi ciothe na ndamitherithia ni undu wa ugoci wa ritwa riaku baba ndamiamura thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru amen asante sana pa mundu wito Samidora mwendia wa ngari haria Tos Motors haria Kiambu Road ni akugeithia na Sunday ni agoka ni mukuri no twendete Samidora asante sana Reverend Esther wa Emmanuel kuria Rwai asante sana gura wa kuma gura wa mabatha asante sana we murathime muno ni ndungata ya Ngai Masege Bi Hotel kuria Ngara asante sana uko imitambo-ini Mugunyi Paulo thank you ngwiciria no wake na twina Mugunyi ungi haha Mugunyi thoma wa teneina no wageithio ni Nerishiko kana Neri wa mami na tukire nake muthenya wa Sunday na twakona aini aingi nginya no wageithio ni Shiro Ann ni muini karibu sana Shiro Ann ni muini na Joroge James no muini ugoka Joroge James to muini na Paulo Mofea no muini karibu Mofea na me mitambo-ini muno na tware thire Mofea ni ugoka ngwiciria muthenya wa Sunday Paulo ndugioke na mundu wito Pastor Charles uyu ainaga ingi tutanyitaga hiu riu ainaga nyau ya Ngai ki riu thaici aina cia njega hiu Pastor Gifogo karibu sana muthenya asante turathaie Ngai na tumukumie na ni njui Ngai witu ni akonekana muno muthenya ucio tondu tithio tugakorwo tukigoca tugakorwo tukiambararia Ngai amen riu ndirenda apostle anywe tumai na ithuĩ tũthi na mbere na rwĩmbo na oho ndĩna mũgeni ũmwe ndĩratanya haha ndagĩka ĩmwe nĩgetha oke nake atwĩre maũndũ merĩ matatũ ngwĩraga gũkũ gũikaraga gũgĩceragwo na ũngĩona mũciĩ ũracerwo nĩ mũciĩ mwega ũguo ngwĩraga gũkũ nĩ kĩgoco tu o hamwe na kũigua ũhoro wa Ngai na kũigua maũndũ matiganĩte ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ thimũ yaku we mũrata wakwa na we cambĩki wa kĩgoco rĩ ĩrarĩga rũgambi rũrĩkũ gwetangĩrekerere rwĩmbo rwa Martin wa Janet o toguo mũhunjia arĩkĩrĩire na kuga kĩgongona kwarĩrĩria gũtangĩreka thimũ yaku ĩrĩre rũgambi rwega rwa kĩgongona kwarĩrĩria mũciĩ wanyu gĩkwarĩrĩrie wĩra waku gĩkwarĩrĩrie ona maũndũ marĩa ũragerera gĩkwarĩrĩrie tekera rũgambi rũrũ kũringana na gũkuonereria hau na ũguo kũigua ngĩaria ũhinye thimũ na kũhinya nĩ tũhũ hatirĩ kĩndũ ona kĩrarĩhio tekũguo na ihenya tũcokererie ona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria njarĩrĩria mitambo-ini thank you very much ndĩra kwaria cia Farmhood
farmhold aya ni endia a migunda thiini wa bururi witu wa Kenya na ni andu metikirikite na njira nene muno na riu tathikiririe ni tondu mena garden maramita Sunrise Garden matu kuria phase 4 na ni handu barabara-ini handu uigua hagitwo kivandini Masinga bypass na ehutitie o haria rami ugu ni kundu guthaka biu buroti ciri maraciendia 50 by 100 na thogora ni mwega ni mubashirire muno na kirithi mathie no ni tondu ungigua handu hera mine ni handu ungiaka wike na family yaku na ni handu hega muno nginya ungiaka buroti na wake mukawa ugu ni kundu guthaka muno riu ri andu aya mena discount kuri andu aria meguka na Christmas ino ni tondu discount yao ni njega muno iria menao tathikiriria thogora wa andu aya ni 100 ria 79 ngirigana imwe ria 79 na mbeca ciri no urihe kahora kuringana na uria mukurikanira nao warehe 50 uke wabici yao muikare thi mwirane atiriri mbeca cituririhago na megukuhe mwaka mugima aya ni andu abata muno tathikiriria kuona buroti ciri ni o muthenya wa Wednesday na Saturday hatari marihi ona manini riu ha uhoro makiria ri tacera wabici yao iri o huku o Nairobi handu hakuhi muno na no mahurire namba cia thimu nigetha waranirie na mundu retwo Siko kana Wairia wa Njeri okay na no hure namba eno ngukuhe thaici ni 0700 670 220 na no hure namba ege ya 0700 667922 reke jokere namba yao ni 0700 670 220 na no hure namba ege ya 0700 667922 andu aya ari wabici yao cikoragwo ihunguritwo nginya thaici ri ni hingure na riu wega wa andu aya ni ati maiguire ni maroka guku gwa Kameme TV gutangathirwo mugunda riu umwe wa oiga Martin wa Janet officially ni kwenda gukorwo guku nigetha andu ni mataririo horo wega wa kambuni ino nigetha mamenye wega nigetha ugithi na mbere na kumitangathari andu mamenye wabici yao wega mamenye kuria makoragwo na mendetie migunda ino miaka igana na riu kwenda kwamba kunyita umwe wao ugeni nigetha atwire maundu meri matatu karibu sana na ndaigua ni ngarana aretwo Martin Tani karibu sana. Asante sana. Wewe microphone we TV ni riu andu marakona bururi wothe mugima ona nja ya bururi yes mere witagwo atia hamare to mako de taga Martin Kamau okay na ndikire muthuri wina twana twiri amen na Ngai ni athiite na mbere na gutwikira wega ndi director of Farmhold Ventures Limited kambuni ikoretwo ikiendia migunda gwa kahinda na kwa utugi wa Ngai umuthi mukihingura office ino yes turuta aigithia na endia gibindi giki tuga twambaniriria hamwe na inywe no twenda kumenya kambuni ino ri kwi andu mameigua umuthi niguo na matire mameigua na maigua thogora wanyu ni mwega muno na maigua uria murendia migunda riu he mundu ngenda kwonjorithania na inyui niguo tutaririe inyui ni inyua niguo mwiroreri wakwa ni njuhe na andu ingi muno ngwirite ni nguka mitambo-ini na nimekwanjitie kuhuraga thimu guthethuka kuria kari ki na nie ndakimera muthenya wa umuthi muno tukaga guku kugoca na turio hau Martin wa Janet ni njui ni wendete kugoca Jakubu 5 muraini wa 13 ni ugaga hena mundu munyamariku ni ahoe hena mundu mukenu ni agoce na riu koguo ni undu wa kiundu kiu ni tukire nigetha tugoce Ngai twi hamwe na tumukenere ni tondu wa mayuko make koguo twita Farmhold Ventures ni tukoretwo tukiendia migunda muraini-ini wa mbere na tugakorwo tugitikirika ni andu na ni tukoretwo ho gwa kahinda ka miaka ena na riu ni twendetie project nyingi na riu muthenya wa umuthi ni njukire ni tondu wa project yo reta Sunrise Matu iria koretwo haria twitaga Matu andu ni moe Matu muno tukanyitaga barake hau gitagwo Kivandini Masinga bypass na wega wa project ino itu turauga ihutitie rami koguo tutigukwirira karami ni gagoka ke hau thitima ci hau na kwina majirani na project ino itu ni njega muno ni twatwarite andu haria muthenya wa Wednesday na muthenya wa rucio ni tugakorwo tugitwara andu angi project ino ni njega tondu turakwira uke tu na 50,000 twanjiririe karugendo nawe
na waruta deposit ni tukwiraga ni tugwitikiretie utake charge ya mugunda waku uguo ni kuga ndukumaka ati kana mugunda waku wi ho kana nduri ho uguo ni kuga wike naguo uri okwenda tondu mugunda tukwendeirie wi witu koguo twita Farmhold Ventures ihoya riria tukoretwo nario ni tuteithie andu aingi o uria kungihotekeka bururi-ini uyu wa Kenya na nja wa bururi mundu egire na handu hake na nigetha onake agetwo mwene inchi. Okay, kwina andu aingi makoretwo makiendia migunda niguo no kaigua ni haragia andu makoria ciuria citiganite niguo na ndaigua mbeca iria mureri ni mbeca njega muno na kwi mundu ungienda kuigirira mbeca angikwihoka atia kana angihoka atia kambuni ino yanyu niguo undu wa mbere horo wigie kwihokeka migunda itu twakwira twendagia tugurite na undu ungi wa keri ni njiraga muigithio wothe kindu gigwitwo mugunda ni kiendaga ugeka due diligence na ugatiga ringi gwitengerera muno twiraga mundu wa mbeuke tugutware wone mugunda ucio kana wina beacon tondu ndu ria hakoragwo hari mugunda ndungikira mugunda wene beacon riu twikira mugunda beacon tondu wa mbere ni witu wa keri tucoka tukoya ikinya ria go transfer title tukamikira ritwa-ini ria kambuni ya Farmhold Ventures Limited koguo woya wathi gwika search ni ugukora ritwa ria Farmhold Ventures Limited na nicio details iria ithomaga title deed-ini tugacoka tugakwira undu uria ungi wi bata muno wiragwo ni go take charge kana mugunda tono wagurire ri ni uthiaga ho geka undu naho tondu maundu marehaga thina hindi ria mundu athie gwaka ukaigua ni hoka kuomorwo hindi yo niguo menyaga mugunda wina issue riu tukwiraga o kiambiriria-ini ri take charge ya tiri ucio na wike undu na mugunda ucio waku nigetha wone biu ni waku koguo hohoro wigie kwihokeka ni tukoretwo tukihe andu title deed ciao na nikio ndungigua complaints undu wigie Farmhold Ventures Limited na riu koguo woka kuria turaku guarantee ati tugukunengere kindu genuine na kindu gigitu na kindu takerira to ni turenda tuthii na mbere na gukorania hamwe. Kiuria kingi ndona murendia 179 yes niki kiratwa mwendie mbeca icio turendia mbeca icio na thogora mubacirire muno thogora wa 179 ni thogora munini wa Janet ungiuga uhoro wa rami tukiaria uhoro wa rami andu makoragwo makiriririo the gukuhiriria rami nigetha morire ndoro angi nigetha angikinya utuku security wise araingira mucio handu hakuhi koguo twakwira turakwenderia rami-ini ucio ni mugunda uramenya facility iria wiragirwo si hau already koguo 179 ni kindu kinini na ni twiraga mundu woka na cash kana bulk buyer mundu kwenda ni moka makauga ndiniria ika 5 ni twaragiriria thogoro na tukamuogokera kidogo nigetha onake agatwika umwe witu yes kwi mundu ungikorwo ngiricio 179 na ndirona muheanite mundu arehe 50,000 icingiarihage na mwaka mwaka umwe sorry yangiremwo ni kuriha mbeca icio na mwaka umwe niguo ungiremwo ni kuriha kana kurikia na mieri yo turaiga 12 na ni kuri andu mokaga na makarikia na rita ria mbere angiona makarikia na rita ria gatatu no ni kuri anini gicunje kinini toguo turonete kwina covid ni ratwika ya ku disrupt muturire wa andu ukona hena andu maikarakara maremererwo ni kurikia na gitirifu kiria tukwiraga uke office nigetha tukaraniria tukona kahinda karia tugukuongerera tutegukuongerera interest tondu tigukwira ni twakuhe mieri ingi 3 na on top tukuongerere mbeca tukuongagirira na tukaraniria undu tutegukuhe interest nigetha tugatigirira no ateithika tondu na ithui muthenya umwe no guteithio twateithirio ithuĩ twari andu tutari na kanyamu na riu koguo tutingithura mundu ungi agie kanyamu nigetha onake hindi imwe arigia na uira toria tukona guo muthenya wa umuthi kundu guku kwi mundu roria atiriri riu no ndute mbeca icio ri no njitikirio gwaka ici ingikirihage o giakaga twiraga mundu waruta deposit wandikirwo agreement tukoragwo tugwitikiritie gwaka kwambiriria gwaka tondu ungikiremwo kuriha na mugunda ni witu ri ni ithuritigira mahiga na ni kuga uri uka hau niwe turienderia mahiga mau maku no gutikire mundu uremagirirwo koguo tutikugiragia gwaka tukwiraga ukio take charge no utwonithia atiriri ngiakaga ri ni nguhota kuriha ndugakorwo ugukorwo na bia cia gwaka wage cia kuriha ungikorwo ibugu ika uguo ri tutikugiragia watwira ni barabara niguo
na ndĩrona Masinga nĩ kuma harĩa Thika wĩkũrũkĩro hanini nĩgetha ũkinye Masinga no hote gũtarĩria mwĩroreri wĩ harĩa kana mũndũ ũngĩenda kuonjorithania na inyuĩ ũmwĩre kuma Thika nginya hau Masinga angĩthiĩ tuge aingĩra ngari agũka na ndagĩka cigana nĩguo yes ũgĩthiĩ Masinga kuma Thika tarĩ ithuĩ twoyagĩra andũ harĩa Ruiru ofici itũ ĩ harĩa hetagwo Doctors Plaza tũng'ethanĩire na Cooperative Bank tuoete second floor yothe ũngĩũka hau twauma hau tũhũthĩraga ithaa rĩmwe na ndagĩka 10 ũkinya Matu ũngiuma Thika ũhũthĩra ndagĩka 45 ũkinya Matu he kajamu gakoragwo hau Makongeni hanini hau noho hangĩkũ disrupt hanini no nĩ kũndũ andũ maikaraga magĩũkaga wĩra Thika na ningĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ gũra mũgũnda uinvest no ũgũre ũgĩake na no ũgũre nĩgetha ũgateithia kamwana kana kairĩtu karĩa gaku koguo ũkorwo na maũndũ mau matatũ ũgĩka investment tĩri-inĩ koguo hingo ciothe tũkonaga no ũigithie nĩ tondũ wa rũciũ okay tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha ũtũhe namba cia thimũ na ũkorwo ũkĩmatarĩria rĩu wabici wanyu wega nĩ kũrĩ andũ meraga andũ nĩ rami nĩguo magacoka magakora ona gũtiraikarwo nĩma andũ aya mangĩhũra thimũ ũmũthĩ moige rũciũ nĩngenda gũthi kuonio nĩ magakora ramio nĩ magakora andũ maraikara kũu mũthenya wa rũciũ nĩ tũratwara andũ mũgũnda okay nĩ tũratũngana harĩa Doctors Plaza thaa 3:30 nĩgetha tũkũre thaa 4 twagũtwara mũgũnda tũingĩre bara ya Kevandini tuingire na rami tuingire tukinye hau tureta mũgũnda-inĩ ũhutĩtie rami gataũni kau getagwo Kalundu tũngĩthiĩ tũgũtware wone mũgũnda witũ ndũhutĩtie rami ingĩkwĩra ona ndũkaume ngari ũikare oro hau arĩa angĩ maingĩre weterere tũinũke tondũ nĩ twagĩ kũ enjoy na ti wega koguo mũgũnda witũ tũrakwĩra ũhutĩtie rami Kivandini Masinga bypass na nĩguo mũgũnda ũrĩa tũreta Sunrise Garden Matu na Bajaneti nĩ tũrĩ na project ĩngĩ no ndĩmĩhutie hanini nĩ tũkorwo na project Ruiru East no reke twambe tũtige kwaria cia Ruiru East twarie project ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo Malindi kũndũ gwĩtagwo Marereni na kuo kũu nĩ kũndũ kwĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno kũndũ kũraikara andũ ũngĩhũra thimũ ĩno ngũkũhe thaa ici tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ũgũtarĩrio wega na nĩ plot tũrendia 55 no andũ moragio irendio raithi nĩkĩ tene tũiguaga mĩgũnda gũkũ gwitũ nginya Nairobi yarĩ raithi na rĩu thaa ici rĩ iragĩa raithi tondũ kũu nĩ ũraigua nĩ Malindi Marereni nĩ kũndũ gũtakũrĩte mũno tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mĩgũnda ya appreciate nĩ ũrĩa andũ makĩte na structures iria ciĩ kũu koguo ũngĩũka kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ ũkwĩgwatĩra kamũgũnda ũkĩra ugage ndũrĩ mũgũnda tondũ kwĩna kũndũ kũraihu no ugaga ndũ ũngĩthiĩ kũraihu no na gũkũ gũkuhĩ ndũrĩ koguo twĩna project ĩraveva mũndũ wothe yes ta mahe namba cia thimũ wega nĩguo nĩgetha mahũre nĩma nĩ ngũkorwo ngĩkũhe namba citũ nĩgetha muhure o book site visit rũciũ ona next week na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana na wega no ũhure namba ya 0700 67 02 20 ndĩna namba igĩrĩ haha reke njokere yo 0700 67 02 20 namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0700 66 79 22 namba icio kwarĩria na Shiko kana warie na Njeri tũmagweta marĩtwa nĩgetha hatigakĩgĩe na mũndũ ũngĩ ũngĩgĩtua nĩ wa gwitũ na ti wa gwitũ koguo ndicithome na ihenya rĩngĩ 0700 67 02 20 namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0700 66 79 22 kana ũtũkore harĩa Ruiru Doctors Plaza second floor ũngĩũka hau nĩ ũgũteithĩka na andũ a Farmhold Ventures nĩ andũ mendete andũ nĩ tũkipaga social distance nĩ tũsanitizaga bathi tũkuaga kũringana na ũrĩa thirikari ĩrenda nĩgetha tũthiĩ na mbere tũteithanĩtie Ngai amũrathime amen na mũthereme na inyuĩ Ngai amũrathime mũno twakena nĩ gũka haha nĩguo nĩgetha ũkinyĩrie macambĩki maitũ atĩ ũmere ona tũkĩgocaga mũndũ no athiĩ na mbere na kuonjorithia no egĩre gwake na agĩe na kamũciĩ gake asante sana and God bless you amen nĩguo asante ũcio rĩu no akĩigua ũhoro mwega wĩgiĩ mũgũnda na no warĩrie nao na ũkorwo ũgĩteretanga nao na wĩkinye rũciũ asante maũndũ makorwo marĩ mega rĩu tũthiĩ kĩgoco-inĩ na tondũ kĩgoco ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ prime
harage ne prime hatiri odongi riu kire ndenda tuingira rwimbo-ini riu gutiri gukoma pana kurara ni tondu tuingira haha rwimbo riu ndona studio ni njega ni kwi fari farita biu ginya hare mwisho-ini na ni njui maundu megukoro mari mega teka uguo nigetha mundu wa Ngai aimagare anyue mai nigetha timu ingireri teka uguo tekira rugambi rwa Martin wa Janet rwa kigongona njarĩrĩria na nĩ ũndũ mũhũthũ nĩ tondũ gwĩkĩra rũgambi rũrũ gũtirĩ kĩndũ nakĩo kũrĩhio thimũ yaku ĩkũingĩra rũgambi rũu areta kuma igue ciugo njega mũno cia kĩgongona kĩrokwarĩrĩria tũgũcokererio rĩu twarĩkie nginya kuma burĩki. We mwega nĩ ndakũgeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria Huku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ni tabarira itagwo Kigosho live wandos uturaga kwa wandos ndakuona wandos kayero kurathima marima majege kuhana atia kayero gwike maundu mega Keva Kinyonzi kuria Murera na Ifasha kuhana atia asante sana wa Janet ni Jerry beba Kigosho kwagira ginya tukeheria metha no ku dance riu hatiri undu tugucokereria ndukuigua mwago Kigosho ni kiega biu na thauti ni thaka na ngura wathika asante Kigosho gushika riu maundu makagira uguo mwara wa Manchester maundu makiagirite reke tucokererie na bureki nigetha tukorwo tukihariria kugoca turenda thayo ure umai goro kujaga samu ure umai goro kujaga samu shalom watinda atia muthenya wa umuthi nie ndatinda oro wega no riu ni kahinda kangi tucemanie nigetha twaranirie maundu maingi ma muturire ni nyendaga kwira aciari atiriri aria hihi makiambiriirio families na aria matambiriirie ati mwana ukimurera twira muhuthu ukona wira ni muhuthu muno wa kurera ri aca hari na kaundu hiyo utareka mwana aroraga muciari uria areka to ndirahota kwaria ehokete wewe muciari ni ikaraga kaingi muno akurorete koguo maundu mara mothe ureka ukamenyaga ati mwana ucio ni arakovia na tondu tumwe ni twihinya muno gwacoka kweheria muikarire-ini wa mwana ucio agikura ni njirigite kuona kana kangi karoyaga mbeca handu gaicia muhothi gakioyaga ikagia haha ikigwaga na guku thi ucio ni kuonania wega ni uria onire nyina agika no twambe tuthondeke mwana kuma haria aciaritwo na uria tukumurera aingi itu mandikite house girls tondu ugikorwo twi na mundu wa gutigira mwana uthie wira kana uthie ukarime kana uthie ugekera wikaga no ukorwo wina thina muno wa mwana ucio koguo mundu wa mbere ni wambe mutue murata niwe your best friend tondu wa gutigira kana gaku ka mieri 3 mieri na mieri 5 ucio niwe gutigira horo wa kurera mwana wene ti undu muhuthu koguo ukiuria wira kundu kwina twana ukamenyaga ugakorwo wi mundu utheretie ngoro yaku ukahoya Ngai muno akuhe hinya wa kurera mwana ucio no riu ngicoke hari muciari ni ndimwire atiriri mwana ndatiganagirio ori tiarira kauma gwaku mucii mwana ari primary ari high school ona kinya ari college na universities na tondu ramwita o mwana ni orari ha school fees ri ikaraga mwe hakuhi na kwaraniria muno ukamenya mathina mari angikorwo namo na hindi yo riko ni mwana waku amwiritu ya kupena no kamwiraga mathina mari angiona angiakurumirira mutaratara uria wagirire
koguo tweciari nĩ tũkoragwo na wĩra mũnene mũno wa ũreri number 1 na nĩ wega twaikara tũgeciria tondũ nĩ wagĩa mwana ũcio rĩ nĩ atĩa ũgwĩka tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa social media maramenya ithuĩ tũtoĩ no ũciari no ũrĩa ũrere mũirĩtu upright mũirĩtu ũramenya nĩ akahika agĩe na ciana na agĩa na ciana atuĩke mũciari tawe nĩgetha generation ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩtagwo Lizzy Mũthoni wa Nyoike principal NIBS Technical College na director wa Emory Hotel ĩrĩa ĩkoragwo Kĩrĩrĩcwa. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Gold. Hapa MediaMax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL mubashara. Utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. Eza Kiengei Muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas yekeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga ni uguo waga kanwa owo ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirerwo ni Muthe Kiengei na Papasi Mofenje yona akigucokeria ngatho thank you nisi akitaucokeria kiuria ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu no akurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo tukeridoria ciana hau kabere ikinya nĩ rĩmwe na kuna ikinya nĩ rĩmwe na kuna o muthenya wa kiumia thaa 10 nginyagia thinacara cia hwainĩ na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũtĩgi ng'ano. acio nĩ twacokereria na twacokereria na mwago wa kugoca kwina mwathani wega na ndero kwina andũ aingĩ mũno moete turai tubesheni magatuiga haria mbere na tumai nigetha kigoco gitikagwagwe nginya turirikia haria uguo ni tondu maundu ni mega muno mana tukuharireirie ni tondu umuthi ngwiraga ukoragwo muthenya munene muno wa kugoca Ngai wa kwambararia ritwa riake na kumunengera irio ciake tariu kuria Mambatha ni kuonete Paulina mitambo-ini na kaiga ndari hindi angiehera ni tondu kigoco ni agieteire muno tungithi kuria Naikuru ona gukwina andu maturugameire na njira nene
muno ndena na beno ni 21182 na ginya Naivasha ona kukurio na andu haha Kimende andu ni ingi muno na tugacokia ngatho ni tondu wa gukoro hamwe na ithui ni tondu maundu mau mothe ithi ti mega maundu makagira muno ndena guthoma horo wa andu aya tuma nao maretwo Farmhood Ventures. Andu aya ni abata muno thiini wa bururi wa Kenya na mana Sunrise Garden na kuria Matu Phase 4 barabara-ini na ni Kivandini Masinga bypass na ehutitie rami brotisi ni 50/100 na iredio thogora wa ngirigana rimwe ria 79 kuriha ni kahora na no ukena 50 ici ngirukirihe kahora thutha wa mwaka umwe uguo ni andu waigua marahe andu discount njega na discount ni maraheana na mwaka uyu ni tondu Christmas marakuhe discount na kuona broti ici ni o muthenya wa Wednesday kuria mena maragwita Sunrise Garden na muthenya wa Wednesday muthenya wa Saturday rucio to magagitwara andu uguo kire ogwika ikono waigua kundu guku ni kwega na ndunanyita namba ya thimuri toya namba eno ya 0700 670 na no hure namba ya 0700 667 namba ni 0700 670 na no hure namba ya 0700 667 umahurire thaici nigetha mukoro mukiaraniria nao riu ndira twambararie ritwa ria Jehova tumugoce na to tutire gicirairi na mundu gwitwo Sami nono akaka Sami munono akapa sasa tuthire mundu twakoya na turenda nayo tuthi na ruo wega githeri kiega yes Jehova ni muthamaki ngicorekeana iramutherude Jehova ni muthamaki ngicorekeana iramutherude Santa
andothe.
wakwa tondo nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama ikĩtagia njĩra. Ukai mwone Yesu ni mwega. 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 Ukai mwone ni mwega. Ukai mwone Yesu ni mwega. Ukai mwone Yesu ni mwega. Ukai mwone Yesu ni mwega. Ukai mwone ni mwega. Ukai mwone Yesu ni mwega. Ukai mwone ni mwega. Ukai mwone Yesu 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 ni mwega. Buena mata Yesu. Erora imone kumagitonga. Inyambo benina siana. Enoto amatora. Inyondo akarakota. Erora imone kumagitonga. Inyambo benina siana. Enoto amatora. Inyondo akarakota. Erora imone kumagitonga. Inyambo benina siana. Enoto amatora. Inyondo akarakota. Maria, Maria siana maona, makia kwana riri wasiana. Eka kokota, etarora one kuma etonga, kinya modeni na siana. Naoto wa maratoga, yodo akarakota. Mondo ni atwigie ngoro-inĩ yake. Ndakae kũgana ũira, mũndũ ndakae kũmwĩta Jesũ, na nĩ Jesũ amũtene. Etarora one kuma etonga. Kinya mũgeni na ciana, no ũtũũra maratũgũra, kĩndũ akoro kũũta. Nina siana, no toa para toa, idiota para kota. Etarora one kuma etonga. Nina nina siana, no toa para toa, idiota para kota. Kandio ora kaine mwele ndo hena otori nyamesiraya. Oba makine ora kaine mwele ndo hena otori nyamesiraya. Esa udiara esa makine
thakame mane kumuriria Daudi aragete makimana Daudi makimakumi Daudi aragete makimana Daudi makimakumi kumenyerera mwana uge Nĩrĩkanĩro cia Mwathani iria na theru Itiga ithirito na remi Imatinĩ ngerekano ciao nĩ cia ruo Nĩmaregire kĩrathimo Rĩgunye ono kĩrumi na baitare kaja aretiri na beki eregeria kirathimo atiria maya gwethima ekoya kuona weriwo wethime menyekana nĩguo no mũthemba ũtaraga Siri moya tunamwona Wetine yake ya dhamani Uliona wakwe menyerera Mutheru ndarĩrĩ mwena irima Nacio nĩgatwara kĩguo Nĩũndũ wakwa ndawĩtongoria Uliona wakwe menyerera Mutheru ndarĩrĩ mwena irima Nacio nĩgatwara kĩguo Nĩũndũ wakwa ndawĩtongoria Uliona wakwe menyerera Mutheru ndarĩrĩ mwena irima Nacio nĩgatwara kĩguo Nĩũndũ wakwa ndawĩtongoria Eko
kunyotokia nikaota kana nyote. Yesu Kristo ndikato nisendero anairema rwendo-inĩ ĩndĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesu nĩ mũhote no waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Ĩndĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesu nĩ mũhote no waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Ĩndĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesu nĩ mũhote no waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Ego yakwa na ithimo rĩakwa ĩbandĩka mamwathani ndĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ. Ĩndĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũhote no waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Hallelujah. Ego yakwa na ithimo rĩakwa ĩbandĩka mamwathani ndĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ. Ĩndĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũhote no waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. Rũciinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga ndororega ona ũthiĩ ikwaranĩria na Ngai. Nĩ mũrũ wa Iria mwarĩ wa Iya ndũkĩre wĩoe ona waĩtwo nĩ toro waĩtwo nĩ irathimo. Ũkĩikia maitho kĩra ona ireranĩire mĩthe narĩire narĩmamĩte kũmamĩrĩra wega. Nĩ mũrũ wa Iria mwarĩ wa Iya ndũkĩre wĩoere ona waĩtwo nĩ toro waĩtwo nĩ irathimo. Kristo rĩa watũkuĩrĩire ũkagĩra Ngai twĩho nawe ndũgũkĩte muoyo ũkagĩra Ngai twĩho. Nĩ mũrũ wa Iria mwarĩ wa Iya ndũkĩre wĩoere ona waĩtwo nĩ toro waĩtwo nĩ irathimo. Ũkagĩra Ngai twĩho. Nĩ mũrũ wa Iria mwarĩ wa Iya ndũkĩre wĩoere ona waĩtwo nĩ toro waĩtwo nĩ irathimo. Maũndũ walicinda niaro maũndũ walicinda niaro na sisi tutashinda. Maũndũ walicinda maũndũ walicinda niaro na sisi tutashinda. Maũndũ walicinda maũndũ walicinda niaro na
makuo tware ngarasi magoro makuo tware ngarasi nekeo ginyarito namoko makuo tware ngarasi namoko makuo tware ngarasi nekeo magoro makuo tware ngarasi magoro makuo tware ngarasi nekeo ginyarito makuo tware ngarasi namoko makuo tware ngarasi nekeo ginyarito miro roho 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 yeso miro yeso miro yeso miro roho roho miro roho miro roho miro yeso miro yeso miro yeso miro yeso miro. Hallelujah. Marikia como que la Israeli. Silaeli sindonyo, Silaeli sindonyo, Silaeli sindonyo, Silaeli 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 sindonyo, Silaeli. Hallelujah. Oh, wonderful. Asante sana. Areo meme tabure kinyamadha mane turakena muno muno drona ni ando iki muno maratwirora ginya thaici. Na asanteni sana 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 ngai witu amurathimage namwikage maundu mego na makirathimo ta mashari arajira he kigwicira ni kiagira muno kwaja Israeli niko chonjo gwicio ni gwenda kuga shirobonyesha asante sana gukorwo ndani kinya thaici arevalidani wa Mariamu weka hapo usibaduke nando ningi muno ona mwena wa 2182 aria maratwirorera kuma Kariobagi asante sana Zibora wa mugunyinga yoro kurathima na weke maundu mega inyuothe mwe mitambo-ini kinya mathaa maya mutigo gukoma mutigo gukomona hanini ni uria kigoco kiagirite mundu gwitwo Gabrieli ugakinjira guko Kiambu moto sana kigoco gicikite gucika asante sana woko kia dutu kugoca Reke kwire ni moto asanteni sana nitukenaga muno nyumu tutumagira message moro wa Manchester kule Mountain Mall ugakejera uko ndani sana Martin kigoco iko top sana ni halo ni gigi wakuga tuko top sana shalom huko kwagirite kwagira iko sawa he nitwakena muno na mundu gukiugite horo wa matawa ukorwo kuonekana gucia horo ni hathondekirwo muonekani vizuri munaonga sawa gucia rire mitambo iguthia ithondeketwo rahopu ni kiagirire asante sana umuthe kigoco ni mwaki sana ngoigwa Peter wa ngoigwa asante sana mati tunawaju tukiwa Narok ni Samundungu gakiwa mitamboni sana haro ni mashina leo akiwa tuko chonjo sana na haro ni wanyahuruga yoro kurathima Pastor Kamau ugakiwa kigoco kihana moto na turakena muno ni uria muraturathima Lea Kim ugakiwa kigoco ni moto sana kwaje kiwa Israeli ni kiagira muno haimana kambuni tuma nawe gwitagwo Farmhold aya ni andu endia a migunda thiini wa bururi witu wa Kenya na nituma nomwe wao guku na tutariria uhoro wa migunda yao matura mena Sunrise Garden matu kure phase 4 na magitura ni handu barabara-ini handu hareto Kivandini Masinga bypass na ni handu hega muno ni tondu ni kundu kwinarami na burotiro mara media 5 by 100
50 by 100 na marendia ciringi besha nini muno ciringi ngiri igana rimwe ria 79 ngiri igana rimwe ria 79 ngiri igana rimwe ria 79 na no urihe besha kahora to no igirire ngiri 50 icigi magakwira urihage kahora Dithembe no kana Christmas no mena discount ugu ni kuga wathie waneana cash he kindu gucokerio ugu ni andu mehoke ni andu ehoke kumuno kona broti ino no o muthenya wa Wednesday na Saturday nugo ni kuga kinya rucio ni magatwara andu ohoro makiria rita mahore namba ino ya thimu nigetha waranirie na Siko kana waranirie na Jerry namba yao ni 0700670220 na no ohore na bege 0700667922 mahorere thaici wanaririe na Siko kana wanaririe na Jerry na andu aya ni abata na tuma nao haha umwe wao na makoro magitutariria uhoro makiria na toigwa wega pio ona twakena riu tuthiete na mbere muno ona mathaa maya matire marathira ndiriona andu nera me mitambo-ini muno ta mundu gwitwo Christopher urajira kigoco kiagirite muno guku grupani asante sana grupani ni mwea thank you very much hena mundu urajira Martin wa Janet kigoco tutikaima ni uria kiagirite muno asante sana karibu sana brother ni Kimamo kuma kuria Kibo asante sana bwana Kimamo mwagi wa Kaflora wendo gikorwo lock kabisa na nduri hindi ucenjagia mitambo ngayaro murathima na mwikage maundu mega na reo the mathai marakoma asante sana ona Zibora wa mugunyira ko ndaiga urakoma ndakuona oringi ona mundu gwitwo Christopher ekure Kiambu araiga kigoco ni moto sana na undu ucio ni tukenagia muno andu ratha muko mwe mitambo-ini ona Martin Sinda njiru rakoma na reo othe mwatuma message ona mwana wa Facebook ona kuo mwakoro mugitwa mukira na njira njega muno na mwakoro mukirore tabarira ino nginya mathaa maya ngai witu ni amurathimaga na mwekega maundu mega na kigoco bado tondu ndaika ni tigarite nini ciganona riu rira tuthina mbere na kwambararia watheru riu rira kuikiria ngirithi mwe no cio nginake atunengererie ndaika ciganona nyimbo ciganona igire kana ithatu nigetha tukorwo tukiumagara mothe tuma Kionjo kuria Sunday kuria Synagogue of Hope niguo gakorwo kwina moto uguo nikio turakunyita ugeni na niwona Apotheresia wa Njengai mahaha na ni akunyita ugeni uguo ni wega ugekinyia Monica Evans ngayiro kurathima na wike maundu mega Monica Evans please geithiria timu yothe no mere ni tumendete muno na kigoco ni kiega muno na turaigwa turi arathime twende Grace
Tondone marino ineza uwe Nakeka yake marekereria tho Yondo akwe ira mathani make Omana gereria irogendo ine Endanaga ire murero-ine Ugekagea mundu kamwamurania Inyui mukagea na uri mutigana tao Hallelujah, Boveño, baile a baba. Buena que no Boveño, baile a baba. Buena que no Boveño, baile a baba. Hallelujah, Boveño, baile a baba. Somos de yo baile a baba, de que vos somos de yo baile a baba, aleluya, de yo baile a baba. Tú me llamas no nadie a la carne, apura y una hoquilla es de metaro. Manga, que mogitere video atijona. Digo ahora, me digo de mérito, que la otoño a Jerusalén muy. Digo ahora, me digo de mérito. Otoño Jerusalén, tengo ahora mérito de mérito. Oye, yo soy de San Isidro, Barine se hace. La maíz Barine, ahora dámame. Oye, dámame. Yo iré Barine se hace. Ya me llamo de Madira. Ahora, me digo de mérito. Queda usted otoño Jerusalén muy. Tengo ahora, me digo de mérito.
Jesu witũ nĩwe ndereba na mathaa maya Jesu witũ nĩwe ndereba na ngakiona mathaa nĩ mega muno makwĩra mwathani nĩ wega kũmũrĩa twambĩrĩirie kũgoca Ngai nginya mathaa maya na tukamũkumia tukamwĩra nĩ agĩrĩire no mbere ya tumagare ngĩkwĩre atĩrĩrĩ gũgũtigana gũkwĩra thimu iyo yaku nĩ nyendaga ĩgakĩrera rũgambi rwega muno nĩgetha arata arĩa makũhũragĩra thimu magakĩigua ciugo njega matikaiguage thimu makaigua rwĩmbo rũrarĩra nĩ rwĩmbo rũhana atĩa mũndũ ndahũrĩra thimu karĩ mũndũ wĩkĩrĩte rũgambi rũhana atĩa nĩ wega gũtige na gũkwĩra atĩ gwĩkie rũgambi rwega rwa rwĩmbo rutaga kĩgongona njarĩrĩria. Yes, na ndidakiuga wega weke rũgambi rũrũ ũkoragwo ũgĩ-support ministry ĩno ya Wini wa Martin wa Janet ona ũgatũ-support ithuĩ ũguo gwĩkĩra angĩkorwo nĩũroragĩra tabarĩra no ũgakena ũndũ mũnene ũngĩkaga atari ũguo wega thimũ gaku wĩke rũgambi rũrũ arata aku maiguage rwĩmbo rũrũ rwega ta rũu rwa kĩgongona tũcokererie nĩgetha tũkorwo tũkiumagara. We mwega nĩndakũgeithia niĩ njĩtagwo Martin wa Janet rwĩmbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona njarĩrĩria. Ta hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku arata aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria. Asante sana kĩgongona kĩrokwarĩrĩria na rũciũ kiumagara kũrĩa guothe ũgathiĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrokwarĩrĩria maũndũ-inĩ maku mothe kĩrotũma maũndũ maku magacĩre nĩ tondũ kĩgongona kĩarĩrĩria maũndũ nĩ mekũgacĩra. Thank you Gacerũ wa A+ Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa Tuesday nĩngugĩte nĩ tũkaimagara kũrĩa gũgwĩtwo mairo 10 Nyahururu nĩgetha tũkaimagarie sister ya Bishop Jean King'ori sister ĩgwĩtwo Mĩrĩ wa Njogu niwe sister ya Bishop Jean King'ori na tukamũhurũkia kũrĩa mairo 10 mũthenya wa Tuesday na andũ arĩa makĩrete Bishop Jean King'ori nĩ wega tũgathiĩ gũkĩmũtwara na ndĩ ũmwe wa arĩa tũkamũtwara tũitumagarie sister yake tondũ anakorwo agĩtũhunjĩria